Murugamiriri munene wa kiungano kia onjoria macani thiini wa gitaro kia Afrika irathiro nikio IATA Edward Mudibo augite thoko yo gukorwo irongoreirie nginya wendia wa macani mangi ta purple tea o ndomwe na green tea. Mutongoria wa ruhonge rwa macani guko bururi-ini Samuel Ogolla augite ni makoretwo makirutithania wira hakuhi na ruhonge rwa IATA na niguo kwarira njira cio ria mubango uyu ugukorwo gikinyanirio na ihenya o ta uria kwahoteka. Undu uyu ukite ihinda inini thutha wa endia macani mabururi-ini ma nanja gwikanirira agreement na ruhonge rwa wendia wa macani guko bururi-ini mweri muthiru na niguo kwambika biacara ino. Gwa kahinda-ini gaka bururi wa Kenya ukoragwo ukiruta muigana wa kilo milioni 10 cia macani ma purple kuma kuri matinga 7 ma macani icigo-ini ngurani maria marikitie kuheo marua. Kilo ya macani ma purple gwa kahinda-ini gaka thiini wa thoko ya Munara mwena wa Mombasa irugamirire ciringi 1,957 gukiringithanio na ciringi 280 cia macani mairu na maria makoragwo makuritio ni arimi namba nene guku bururi-ini.